Aikari a itũũra rĩa Kĩrere nĩ magathĩrĩirie waki wa thukuru wa airĩtu wa Kigumo makiuga kuma kwambĩrĩria kwaguo nĩ ũcangĩire hanene harĩ gũkũra gwa taũni ĩno. Ni maendeleo maingĩ tũngiuga ĩrehete tondu kũu no ũgũikora mũndũ ũgĩthire akĩoya kahoda kwa gũtwaraga manyeni, gũtwaraga mboco, gũtwaraga iria, gũtwaraga kĩrĩa kĩngĩ. Ũmenye mũndũ ũmwona oda, mũndũ ũcio nake arĩagwo nĩ andũ tabote. Tara ikagĩra gũkagĩa na ikari nyũmba itararĩ andũ ikagĩa na andũ nĩ ũndũ wa arimũ arĩa mekuo. Nĩ tũkoretwo twĩna ihinda ithaka mũno tondũ tene tũratwaraga ciana kũnene ta ciakwa ithomeire kũraihu tondũ tũtirarĩ na cukuru wa airĩtu hakuhĩ. Okorwo nĩ ta marigũ, matunda, mũthemba wa matunda ũrehagwo thukuru ĩno itũ maimaga o area ĩno. Mboga nacio tũrutaga o gũkũ area ĩno. Ũguo kinya arĩmi a gũkũ nĩ makenagĩrĩra thukuru ũyũ. Gũka gwa cukuru no ũguo nĩ kũrĩ rũhonge rwa matatũ na tũcokagia ngatho mũno nĩ Jamriki. Thukuru ũyũ ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a na wambĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jamlek Kamau mwaka-inĩ wa 2012 na gũkinyĩria rĩu makĩria ma airĩtu 700 nĩo mathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ ũcangĩire hanene harĩ gũkũria gĩthomo kĩa airĩtu. We have quite a number of girls who are joining our various universities. Last year we had 25 girls who qualified with C+ and above. In 2019 we had 29 girls who again qualified to join our various universities. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa airĩtu arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ kiumĩte kaunti-inĩ ya Murang'a, kĩoguo ĩgateithia ciana itige gũthiĩ kũnene gwetha gĩthomo, naho mũigana wa arĩa mahikaga marĩ anini ũkanyiha. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ũrahoya atongoria kwambĩka tabarĩra cia ũkũria wa matũũra nĩguo ihũthĩke kwarahũra icigo ingĩ itiganĩte bũrũri-inĩ.